Aikari matanyiheire 5,000 aigembe ya Rugongo kaunti-inĩ ya Meru riu mari na gikeno na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũnina hahu ĩrĩa makoretwo magĩikara nayo mĩgũnda-inĩ yao thutha wa gũtuwo na taito cia mĩgũnda ĩno. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ mũnini wa komishona ya kaunti mwena ũyũ Charles Lagat nĩikĩtie mũkana kũrĩ arĩa makungagia wara na kuoya ngombo makĩhũthĩra taito matekũmenyithia atumia, akiongerera atĩ nĩagathĩkĩte mũtaratara wa gũtigĩrĩra taito ici itinahũthĩrwo ũru. Sio kuchukua loan ya kuchukua bibi ya pili. Na wakati unachukua loan ya kuchukua bibi ya pili utaki mama ajue, hatutaki hiyo. Usije tukaingia na title deeds kufanya yale ambao hayakustahili kufanyika na title deeds. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩathiĩte na mbere na kũhe mwĩhoko arĩa matamũkĩrĩte taito ciao, akĩmera mũtaratara wa gũcithondeka no ũrathiĩ na mbere. Hii mradi walianza wa kufanya program ya title deeds na mpaka leo tumefika hapa na mnaziona ndio hizo ziko hapa. Ikinya rĩa kũheana taito ici rĩrongoreire kũnina haro iria cikoretwo ho ciegie mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gladys Wanjohi.